ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ nĩ tabarĩra ya Kimũrĩ na hatirĩ nganja no tuthiĩte wega. Joe Modi asante ukauga support Njenga Mwangi 100%. Korwo no tukorwo na governor ta Honorable Njenga Mwangi niguo bũrũri no agira tabling facts on the table hatarĩ kwĩgũmĩra. Mike Nderito ũrehaga ageni acio kaingĩ. David Waithaka akauga I like the way the panelists on Kimũrĩ articulating the issues of representation, increased resources, ward fund. These are great proposals. Kauga, is there anyone arahurana no horo uyu? Ngatho nyingĩ mũno. Ivy Gathoni Maina koithia mũno mũndũ wĩtwo Ngarana. To Angela Kauga, I like how Mheshimiwa is bringing out the issues. Mheshimiwa Akauga, we like what you're doing. Kuria gwito thiĩ na mbere kinyĩra o hau. Ũngĩ nake aretwo Esther Kanio akauga thengio mũno nĩ ndakena nĩ kuona mũmbunge witũ ndugetigire magoti makĩirwo andũ. Thengio nĩ kũnyũmĩrĩria. Kauga magoti matiakĩirwo nyamũ andũ makĩirwo mathiria gĩkuũ. Actually at saying in a nice way matiakĩirwo hiti makĩirwo andũ. Na twĩna wakiri Njenga Mwangi ningĩ twĩna wakiri Mheshimiwa ndĩtuĩka wakiri no ũrathoma ndĩrenda gũthoma na nĩ watho rĩu tutanacoka kũrĩ Mheshimiwa kaũndũ kangĩ na ho Njenga nĩ kũrikana tũkĩaria haha. Hena mũndũ ũraria akauga atĩ we ndona mũgĩkũyũ agĩthiĩ handũ ona arona agĩgekwo itho ũrĩa wĩhoka nona ũngĩ no akwa president. Njenga heagwo karũgano na no ndagwĩta Njenga heagwo karũgano atĩ Mzee Moi akĩũrũra Gĩkũyũ-inĩ no agwĩta maũndũ macio mothe itugĩ nĩ ciathira, schools and all that, atĩ na rĩu aĩkwo marĩ o thĩinĩ wa opposition atĩ akĩũrũra nĩ oririe mũndũ ũmwe Mũgĩkũyũ warĩ hakuhĩ mũno nake akĩmũria nĩkĩ andũ aya itarona ta marahũrĩka nĩkĩ tondũ nĩ athiĩ agakora kanyũmba kaihiga na nĩguo andũ mahũrirwo nĩ athiĩ agakora ngandu no marathomithia ciana tũmaũndũ tũrathiĩ na mbere economically atĩ mũteti ũcio amwĩrire atĩrĩrĩ aya andũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩte agĩkorwo mena kahũa mena macani mena iria mena mahũa ma mbeniko tondũ ũngĩrora mwena wa Nyandarua na Kieni Njenga gũkũ gũtikĩrĩ kahũa na macani na tũgana na conversation ici cia minimum ĩrorwo mũno tondũ wahota gũkora andũ aingĩ magĩtigwo na akiuga atĩ ũtanine icio aya matigathĩka megũtũra meka Njenga gakundi nĩ kũririkana kondũ matũra na gakundi rĩrĩa ũhoro wa Nyĩrĩ egũtũra mena gakundi koguo amwĩra atĩa nina andũ aya wagũkora atĩ ngero yothe ya Mũgĩkũyũ ĩrĩa nagerwo ĩrĩa kũgerwo ĩrĩa rĩgerwo meciria macio mariuma o kũrĩa Gĩkũyũ Njenga nĩ ũndũ very sad na ũhoro wa kũmakania. Naguo njũgire ũhoro wa BBI ĩkĩrehe ũndũ ĩrenda mũndũ wothe tũcokie mbara nginyo kũgĩe na utu nĩguo ndakwĩra ũmũthĩ atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ ũndũire-inĩ wake rĩ gũtirĩ mũndũ araraga ahũtie tondũ mũndũ nĩ eciragia ũrĩa ũngĩ no rĩu kũrĩ andũ marenda kũnina arĩa angĩ nĩguo meyake na ngagĩririkania andũ aya mareciria atĩrĩrĩ aya marerĩrwo atĩ kagombe gaka gaku karutaga irita 5 rĩ ũgathĩnje mwaka ũcio ũngĩ rĩ nĩ ngakũrehere rĩ rutaga rita 40 we rĩu tuĩka gĩtumumu nĩyo irathecwo mĩkamo na hormone rĩu we gĩtuĩke gĩtumumu weterere wage kuoya kĩrĩa wĩ nakĩo ũrĩa BBI ĩrakwĩra atĩrĩrĩ na ũndũ ũmwe mũririkane ũndũ 35% ĩyo ĩrarehwo rĩ ĩrutwo central government rĩ ĩrehererio actually whoever becomes president
control yake ya revenues ya bũrũri ũyũ rĩ will only be 65%. 35 nĩ ciarehwo okorwo nĩ Kiambu rĩ nĩ arutwo from 9 billion to 18 billion. Okorwo nĩ Naikuru nĩ arutwo from 10 billion to 21 billion. Icio no mũhaka ciũkaga, it doesn't matter who becomes president. Kana mwena wa opposition Kana mwĩkĩre rĩu ndakwĩra rĩu ona ta Baringo raiguire nĩ yarega BBI na gwĩciria na andĩ marauga mati Hassan Gishu raugire ndĩgwĩciria ũhoro wayo ĩraikarire gatagatĩ. Ĩraikarire gatagatĩ. No nĩ ciao no makanengerwo iria cicia Ciao kandĩkĩtwo andũ marega makaimwo. No Ngai mũtareyũria atĩrĩrĩ kĩũria andũ matareyũria nĩkĩ arĩa mararegana okorwo national government ĩgatigirwo 65 rĩ marenda ĩtigirwo 85 nĩkĩ? Kana no makareka reasoning kagĩ atĩrĩrĩ atĩ ona ũmũthĩ rĩ president nĩ araheana kinya 30%. Ĩtũrũ nĩ president ũyũ wĩho na nĩ mũtana. Hangĩũka president ũngĩ auge 15% no ngũmũnengera. Koguo rĩu ona Kiambu rĩ ike icio ĩraheo bilioni 9 ĩtondũ maraheo between 20 hakuhĩ 30%. Ĩngĩkorwo 15% rĩ ona Kiambu ĩyo rĩ ikũreduce from the 9 billion yũketa bilioni 6. Because the 15% na gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ tondũ rĩrĩ no rĩu ĩkĩrĩtwo katiba-inĩ rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩyo ndĩra depend na discretion kana goodwill ya mũndũ. Koguo nĩ twendwo kana tũtiendwo rĩ kĩrĩa gĩgũkũ gwitũ no mũhaka gĩgeka atĩa. Na ngũtiganie rĩngĩ njega atĩ okorwo ningĩ nĩ ũhoro wa itĩ ici 70 rĩ cingĩtarwo wega 35 cigũkorwo cirĩ gwitũ. Nĩguo ambunge itũ maume kuma harĩa marĩ ũmũthĩ at 91 moke kĩndũ 121. Okay, tũngĩkorwo twĩna ambunge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya 30% ya bũrũri ũyũ rĩ it doesn't matter who is president. You cannot make decisions or ignore it at that Andũ acio ũtaikarĩte mũkaunanĩra njong'wa nao. Ni no rĩu rĩ tũciragĩrĩrwo kaigua ithe ndonire kũrĩa Senate makiuga atĩ makĩrega mũno ũhoro wa mbeca cigayo na formula ĩno the current formula ĩyo ĩrongerera tondũ mbeca irĩ nyingĩ ciroka gũkũ. Tondũ ringana formula ya mbere yateithirie coastal counties. Formula ya mbere ĩrĩa yathondekirwo nĩ ya kũgania national revenue. Ya kerĩ ya gũteithia andũ a North Eastern. Ĩno yatuĩka rĩu ĩrateithia everybody. Tondũ mbeca ĩragayanio ciringi gwĩ ciringi. Na ũgatuĩka atĩ gũtirĩ county ĩngĩheo makĩria ma maita matatũ per capita. Koguo mbeca iria ciũkaga Kiambu rĩ ũngĩcigania ciothe na population rĩ Kiambu in the last allocation monaga kĩndũ ta 390. Nairobi ĩrĩ ona itikinyaga 2,000. No athiĩ kũndũ Taramu kana na gũkũ ũguo kũndũ wĩtaga Wajir rĩ na Marsabit rĩ ũkora ciroka 22 per person. Rĩu ĩrakiuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo mũndũ wa Nairobi arona less than 3,000 nĩ tuge arona 3,000. Kuna kwĩ times 10. Rĩu nĩ iragĩũka makĩria times 10. No ũkerwo ona ĩrege favor mũno rĩ no ihorĩra maita matatũ. No tũkaririkana ningĩ atĩrĩrĩ ũkatimbo ĩno rĩ nĩ yarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo equalization fund. No marongererwo ingĩ nĩkĩo ũmũthĩ ũngĩona Turukana na marĩ ona andũ anini no mena mbeca nyingĩ gũkĩra Kiambu. Na harĩ icio ningĩ nĩmongererwo kĩndũ gĩtagwo equalization fund. Tũgacoka ningĩ ũguo ndauga atĩrĩrĩ kwa gũcira twĩ hamwe rĩ andũ a North Eastern rĩ mona ũrĩa BBI ĩraona rĩ tondũ ndĩraugaga ũhoro wa equalization fund rĩ sunset yayo ĩrarĩ 20 years. Ĩrathiĩ ĩrongererwo ĩrakinya 30. Mararia yayo ĩrongererwo ĩka atĩa. Rĩu mara support tondũ maramenya to ici ciragaya no 35%. Hena equalization ĩngĩ fund na makoheo mĩaka ĩngĩ 30. Rĩu rĩ andũ aitũ maga kũhingũka maitho rĩ no rĩu reke ngwĩre mũndũ no arathiĩ akĩmenyaga atĩrĩrĩ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo. Tũnengerwo kĩrĩa gĩgitũ ũmũthĩ na nĩ marohĩga tondũ meragwo kũiga mbunge wa counterpart ya Wanjikũ kũrĩa South athiĩte na gũkũ Subukia mathiko-inĩ akoya kamero akamera atĩrĩrĩ nĩ mũkũregana na BBI na matimĩthome. Kinya rĩrĩa gavana Kĩnyanjui okĩria akĩmera atĩrĩrĩ ndũngĩũria andũ kana nĩ makũhĩtũka kĩgeranio ũtakĩmathomithĩtie. Ithe tu wambia mathomithie kana mere no mũkagwa no makagwa to matithomithĩtio no matikĩambe mathomithio. Na to mathomithie reke ngwĩre public participation ya BBI ya county ndio kahĩtũkio county assembly na thire bahati
wakimani ni murata wakwa muno turithanite wira nake muno na hindi iyo kwari na uhoro tukwari uhoro wa athiriwa ni kuriganirwo gwiciria aroka akiriganirwo twathie kuo deka ndaheana explanation ya BBI yoreka no rie guteithia bahati at least bahati ikorwo na andu 200 ma kindu ihongererwo constituency imwe ri MCA zimerirwo mungia gwitukie no ri guku mutigaco mutigacoke tu tutikwenda kweterera ati ri ithurano ni mwambe muthame muthie muikarage na ikuru muregane nayo nikio wakio ni wonire hari waregire acha no na aria maregire ona county ya Naikuru ri tigukorwo matirenda tondu wa gukorwo ni marashuruti wa makerwo mwahitukia mugikate na no kio kwari 11 out of MCAs 70 na kindu ndio maraganire no horo ucio tondu BBI ti mugikwira ka guteithia ira kwa kurehe justice to everyone nikio wathi ugakora atiri the whole of Nyanza ri mogereirwo itinya igire Kisumu town imwe Siaya na imwe Migori tondu ingi wao niguo witikirite woka gwathie Nyeri ri ndi kuongererwo ugikorwo ate no mugikuyu wothe wongagirirwo ndio na Nyeri ni ngerewe kati tondu wingi wao ri wagayanio na population quarterly icio nicio ciagiriirwo wathie Kilifi marongererwo 3 wathie Mombasa marongererwo 2 wathie Kwale marongererwo 3 ciothe tondu warora ni it is justice to every Kenya wathi ona Mandera ni rongererwo kimwe tondu ingi wao ni wagiriirwo mongererwo kimwe no wathi North Eastern no Mandera yongererwo gitikimwe tondu already they are overrepresented ugia population yothe ndagwa ugia Garissa Mandera na Wajir wigi wao na wigi wa Kiambu na wiganaine no mbeca iria ciatwarirwo kuu ri utare matwarirwo in total 25 billion shillings Kiambu ikene yokenda 25 billion Kiambu ikene yokenda riu tikio ugikora atiriri mheshimiwa hari agiheana basari nene kuria kwao ni agutwira no ndigwiciria he mundu angihe makiria ma 5,000 tiguo kuria kwao ri mararihirwo kuma primary secondary university na postgraduate agito ndugikorwo mheshimiwa heo 137 million shillings mwakari arafu mundu wina andu 30 heo 137 million ri riu basari cia Kiambu ukora ciana citu na guthoma citingithoma tondu kwina thina wa mbeca na riu ugikorwo tubeca turia mena tunini ri ciana citu riu uguo riu ni injustice igi riu this is another injustice against Mount Kenya population ati riu ciana ciao citingihota gu support enough ni mbeca cia CDF niguo mahote guthoma riu makirikiria haria form 4 ri na ndagithie kundu kungi ri ana kuria reke ngwire in another 10 years I can tell you North Eastern Province will have more PhDs than any other community in this country and that is a fact na mheshimiwa ruga mwina nya thukuru riria guthoma mwathomo nao na no ritwira taru gwaku na andu aria winao na mbeca iria ungihota kuhe o mundu na CDF iria winayo ngwiciria wakiri ni arehe maundu ma bata muno uhoro wa injustice iria tukwaragia uhoro wacio kuma tene na undu umwe wa bata muno ni uhoro wa githomo tondu ni ngukoretwo ndamwirera tuima kamera-ini ati ndekire MBA yakwa Masters of Business Administration Nairobi University 2011 na warora andu aria me kirathi kiu ugakora almost half ni kuma North Eastern Province na ni kuga andu acio ndi kwibanga marebanga na marebanga muno marorereirie bururi uyu ungirora appointments nyingi ciikagwo na ni ngumuhe assignment muone ni ukubatara hari urenda ku balance hatikondeke tari mugikuyu kana mundu wa Nyanza region ukoraga niyo mareka atia nayo ni plan menao ya kwi igwe position they are being strategic na nikio kuona wacoka gukugitaru gitu ati uhoro wa githomo ni ukoretwo ucokete thutha muno taru we ndirito kwanyu Mathira wetagwo ni Mathira ma githomo ni tondu wa githomo ikorwo kiiguru ungiuka gwitu the same ni gukora githomo ki uthie Kiambu ukora githomo githi muno taru kuria gwitu ngithie na very good sign ukoraga taru primary schools nyingi ihana tari ona tikuga mugunda
ni kundu kuru ai imagine ciana citu ni cirathie guthomera kundu kuu tondu ni twatiganirie macukuru ni kwagire andu mena bata na githomo he ndi kuratuikaga riria njohi riu itanahuranwo na wenyihanyihio nginya nathari riu gutiri ciana primary riu nyingi irathi gukora na ni tondu ndindaga macinani ni ngukwira cukuru nyingi urathi wakora ciana iria ci population ni yathire thi muno irathi nyingi ringi itire na ciana na kuria gwitu taru uria tureka ni gukiria githomo. I will tell you Mike, twina public schools 60 kuma ni ndaheo wira cukuru 40 ni tuthondekete guci upgrade. They are better than academies in Nairobi. I can tell you the public primary schools and I can tell you instantly hena change ya attitude hari horo ri wa githomo ciana kona ni ngenu turamekirira nginya tairo tarawira ndira kana karokire ndi kanitha kakenete muno karanjira mwesh kwani hauja kuja shule tena tunakungojea ndamurio thomaga koranja thomagira Wadui primary na cukuru yao ni thaka ngwendaga kuga atiriri uhoro cio wa gutiganiria mathukuru ni kuonania ni twagite bata na kindu gitagwo githomo na no nginya twarahuke turore maundu macio wakiri arauga ari uhoro wa maundu mabata muno na tarau ni BBI ni ndirauga na ni ndihitaga njugaga ni mundu tara support BBI ni thuitu ona korwo BBI ira support bururi wothe kanya gaka oria njugire niko twina kuga guthondeka maundu macio president arorete akona niki angitutigira tarau twaragi uhoro wa wakiri ari uhoro wa kahua gaitu ni kaninirwo macani maitu ni maninirwo Thaici president ena strategy ya gukiria kahua na macani and I thank CS Munya toni akoretwo akiruta wira mwega muno ni tugikite ni micemanio nake kuria gwitu ugakora turathiururukire na new KPCU gwakwa like about a month ago tuika micemanio ya guthomithia arimi aitu horo wa the coffee revitalization fund cherry fund arimi matire na information no gathi ugakora arimi marauga ni muragituhe mbia ici na magio ni gutinio ori ratwara kahua ukaheagwo advance no matire kahua koguo it means no nginya twambe kiondo kuma kiambiriria tugiukiria kahua na county government election turamera marahuke tondu ni wira wao ngirigaca riu ni devolved nigetha mahote gwika atia guteithiriria point yu matiriri angikorwo we mundu wa Mount Kenya region na ndurenda wega wa BBI for example na ina uguniri kai andu hihi mendaga atia. And I want to challenge mutumia ndorete andi maite muno gwitwo Mathakarua ndiramuochiri arari show ini ya Kimuri ya Kiririmbi. I have listened to Mathakarua ena vuguvugu areta rameta ya wakiri linda katiba Goria tedede na niguo ndiroririe tara ungirora mundu ta Mathakarua kwaria mana ti personality yake ndiratak no kuria ndiroria kana atongoria acio mari kuo tondu ithuĩ turi atongoria ru mara okari siasa iniri tukikakirio mangigakirio ugi two more constituency thini our region ri where were they na no nginya tumorie ciuria ici tondu nio mari atongoria hindi iyo o tondu ni ithuĩ twi atongoria tungiaga kwira andu wega wa BBI ni ithuĩ tukorio mahetukirwo ni chance iyo ndiroria atiriri tondu andu ni mari position itha icio kaiguo cio ni position uguo ri na mari kuo hindi iyo makiririo ugi tukiaga kuheo constituency ri mari ku again uhoro wa bunge u ni uhoro te kwenda uthakwo naguo tondu oria turauga na wakiri haha bunge ni kuo bururi wathanagirwo kune kuo kamuga kugaya resources kune kuo resources igayagirwo kune kuo mawatho ma kugavana bururi uyu mathondekagirwo very very important tungikorwo tutari na numbers imagine turero tuongererwo ite icio turauga almost 35 ni iguka wa region tondu ngitara nginya Nairobi ri ati turegage ni turamenya ni kuga ati oguo hihi marakiuga ati atumia ate maratunyo ite ciao atumia ukeuria ni kiao ka ni gia gatiba. Let me tell you, and me honestly this is what I think to women reps bunge and I support that position, but I can tell you women rep National Assembly akoragwo floatete women rep gite giake kimwagirire gitwarwo thini wa Senate uguo kiratwarwo ni BBI Senate uguo niguo kiagirire tondu ngirora women rep athuragwo at the county ne makaratima Neguo. Sanitary no wa county remember BBI ndirongerera Senate hinya nigukorwo ina more rules. Remember turoga 35% ya resources ici ya bururi uyu ri itwarwo county koguo ni turabatara team serious team to oversight these 35%. If I was a woman rep I would be very glad to go to the Senate because ko ndikuo
kuu nikuo kuri na senate ndirongererwo ki marauga ati hena pressure maratunywo praise women rep thini wa National Assembly ri muno tudiraga no horo wa constituency and of course na maundu national koguo gwakinya ni horo wa constituency no na women rep ni ekatia no riu haria at the county level ni turamabatara nigetha matuteithie ku oversight. The other thing gwenda ku highlight ikoretwe kiario muno ni horo wa 35%. Wakirinia ni uga andu aria marahura BBI marauga ati agikorwo 15% ndironeka ndatebae kumaku no ni wega nditumaririkanie undu umwe ni iraga tondu thaa ici twina covid ni affected economy to ino economy nyingi muno no covid ni gutura ni guthira. Secondly no wega kuga ati to ni ngoretwo the county the MCA rimwe kwi functions cia divovirwo no mbeca ikiaga kurumirira functions icio very important na gwiciria moving forward na tukirehaga BBI na tukiuga 35% ri na ndugu akire ugire ri ati kanyaga kanito karaheo nigetha thirikari riu nayo erekererie resources imwe iria ciagio ni guthie county cia functions iria cia divovirwo ciume national government ikoro yuka ki thini wa county government nigetha ihote gukorwo ikiruta wira koguo ni nguga mbeca ciekuo na njire andu agitaru gitu tutige gwitua ega muno ati ni ithu turakia ati ite ciongererwo mishara ni guthii iguru ni ndi muraini wa mbere ndirauga atiri na ni ndira MPs aria my colleagues marabinga horo ucio if it means tuongererwo ite na mushara wa mubunge utinio by half so be it but we need those numbers ni tondu numbers icio ndicio guturehera resources ki mashinani na gitaru gitu na gutigirira ciana citu ni cia thoma mukunjuriti horo wa basari. I can tell you nie mwana wa day school tori de masapotaga ndio koraga ni mara mena thina turahotire kumahe girigire na 500 igire na 5 mwana wa boarding turahotire kumuhe tu 4 na 500 iyo ni case study ya gwakwa mwana we university turahotire kumuhe tu 8 na mwana we college na polytechnics turamahe 4 na 500 todo applicants aria ndirari na over 10,000 ndirahire almost close to 10,000 ciana cie thukuru mbeca na kuria gutu tugaga rimwe kaba nyama inyihe aria imeke atia maigihe tondu ni gukora ni undu wa covid ri aciari ingi muno marari na challenges koguo ona kuona mbeca cia kuriha thukuru niki ni hinya. I can tell you ugo yakire ugire kwina constituency mwana ararihirwo full year national school na niyo inge ku national schools icio rigo tondu aitona matihota guthie meto national school makaremo magatwaro ndio i hau no are you getting the point koguo turagia na conversation ya bata muno na ni ndi nguhoya andu itho ringi twambe tuige thi siasa cia 2022 tondu guthurano ni gugoka na tuthurane no horo na thi hore gukie muthenya uyu na ringi twahota gukora rwimbo turaina thaa ici ati ni turoraganira rwimbo turaina thaa ici na rwimbo ru ni ruo rugaturia rucio tutikae kumenwo tuimene na ithe tucoke tuimene it will be very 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 unfortunate kuragete kana mukuongererwo miaka 2-3 ni iguite ndeto icio tuongererwo term igiongererwo gutiri mundu ngigithura no muthure kweli onacio maranegena ri ngigithura tondu tari uri nigana macokaga kwanja gitaro-ini giki andu agucota no bekoragwo iri iguru muno na no wega gukiuga tari ora ri turamaka tondu tutihotete gukiruta wira ni turutite wira no gukoretwo na challenges nyingi muno as we speak CDF mbeca cia CDF tutiri turamukira ni tutiri turarambia cia mwaka uyu na urathira June ni uria gwikuritu na cioko iroka ta dawa dose ate iroka tatu wetwa mbura gatata koguo hihi wakiriria gututariria turokubatara gwika try mukiongererwo kamwaka no muigue uru niguo muhoto kwa mwahinyia wira tikoru andu agatundu no makene turutange wira asante hei ndagika mwe tuikirie ni ndona maoni maingi muno andu magitwandikira maithi na mbere na gwitwira uria tabarire irathie kwi angi marauga na nitukurania muno tari ndona mundu haha kiuga ati hiyo arauga hiyo BBI ni ya matajiri. BBI ni ya matajiri sio Wanjiko. Mundu uratwirira kuma kuria Kangima. Auga BBI ni itonga yao. We we wagite we
uga twamenwo tutikemene president aroririe hindi ingi arori okay to ndienda gutunyukithia twacokeria ni tabarira ya Kimuri rekei tuikirie